Mwena wa Ruiri gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Buri kaunti-inĩ ya Meru o ũndũ ũmwe na Timau kaunti-inĩ ya Laikipia nĩkuo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na arũmĩrĩri a moho wa Tangatanga mekwambĩte kambĩ. Ni Jubilee. Ndũmĩrĩri ya kũmenereria mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ĩkĩigĩrĩrwo igũrũ nĩ atongoria aya makiuga kũrĩ na kĩihũmbĩkĩte na nĩkĩo ingĩrire wĩiguano-inĩ na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Ameleta handshake ambayo ilipatia anaonyesha ukamilifu ndani ya ikulu. Tumekuwa tumepelekwa kwa kitendawili na sarakasi ya kuharibu Jubilee wakati yeye anajipanga. Kurigana na atongoria ya Raila arahuthira ngeithi kwĩmathĩra ngumo ya kiuteti makĩmwĩra ihinda nĩ ikinyu ahurũke na arĩa angĩ mweke wa kũgeria mũnyaka wao gĩturwa-inĩ kĩa president. Mũndũ ũngĩtera pinatore, mtu amekimbia uwanja mara 3 na baba amekuwa kule mara 6. Ya 7 ndiye atakuwa na majesho ya kumaliza. We want him to publicly make a commitment to the people of Kenya that once he is defeated the 5th time, he shall accept defeat. Nayo ndereti ĩgiĩ gũtabanio kwa mogarũrũku ma gatiba ndĩnaga kwĩyumĩria atongoria makĩheana mĩrũgamo mĩhiũ igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno ũndũ ũrĩa Ruto ahingĩire matũ na kũria atongoria mambe marongorerie maũndũ mothi wa na mbere handũ ha ndereti ta ici. Mimi niko na kazi ya kutimiza kuhakikisha ya kwamba manifesto ya Jubilee inatekelezwa na mpango wa rais wa Big Four inatimia. Ndereti ĩgiĩ gĩthurano kĩa referendum ateti kwĩyarĩra mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 no mamwe ma marĩa makoretwo makĩhiũhia ngwatĩro thĩinĩ wa kĩharo gĩa kiuteti. Hebu nione